rũkengũ-inĩ wa diaspora tũgũcũnge mũhera harĩa thĩinĩ wa Kameme FM official nĩ kwagĩa na thĩna wa technical kawaya kauma na thĩna hau makĩona kwamba kwahora hanini no timu itu ya technical nĩ ya thagania maũndũ merĩ matatũ ndona nĩ twacokereria live koguo team Kameme FM official thegio nĩ arĩ othe mũkĩrĩ hau 20014 ndũmĩrĩri nyingĩ cia wendo cia kũmĩrĩrio nĩ ndungata ĩgwĩtwo Martin wa Janet Mũini wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ njamba njĩthĩ Ngai amũrutĩte haraya mũno makĩria arĩ njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na oho to kiririkania tũrĩ ona indo. Yes kĩrĩa ya batara gwĩka no kũhinya *466 hash *466 hash ũcagũre gĩkabũ kĩmwe ikabũ nĩ ithathatũ na o gĩkabũ kĩna kĩndũ ũkuona o gĩkabũ kĩna mbeca na nginyagia 300 nĩ ũgũcikorwo hau thĩinĩ wa ikabũ icio. Hihinya *466 hash cagũre gĩkabũ kĩrĩa ũkwenda nĩ ũkuona pop up message ya M-Pesa ĩkĩra pin yaku ũrengwo ciringi 50. Simple. We na Martin wa Janet wĩ na ũhoro mũnene kana haha nĩho rĩu hathiaga party tu tondũ ndona ũrageria kũtengeria na tũtingĩhota kũnina ndagĩka ũguo ciathiĩ no tũrĩrĩha mbirũ tondũ tũkĩrĩ gũkũ gũgĩkorwo atĩ maũndũ mothe rĩ yes maũndũ megũthiĩ ũguo ĩtagwo balancing no wega o harĩa tũrĩkinyĩria mathaa rĩ tũgũcoka thutha-inĩ tũgĩetha ihinda rĩngĩ. Haya nĩ watuĩka conductor nĩ waranĩria na mũtara nĩ wambĩrĩria kũina haha nĩ wa gĩthũkũma nĩ ciarĩ 10,000 waĩra wa Jane akuongerere nĩ acoka gũkuongerera nĩ nyongerera ndathiĩ studio na ndaina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wewe njire gĩthima kĩa ngoro yakwa mwathani ndũkanareke njonoke Ngai wakwa nguhĩrĩrie 206 rĩu ũkũnjoyagia mĩaka nĩ yambia rĩu gũka tondũ hau nĩho ndirikanaga ati mũĩ rĩu mũndũ mathĩna marĩa arĩte mũno nĩ ũkoraga nĩ ũrarikanĩrwo na kũu rĩu 206 nĩ ndirikanagĩrwo atĩ nĩguo ndaingĩrire studio rĩa mbere kĩrekondi rwĩmbo rwakwa na nginya thaa ici rĩ ũngiuga nĩ mĩaka ta igana kuma 15 hau ũguo nĩ mĩingĩ na ndekondete nyĩmbo nyingĩ na ndĩreka research ya nyĩmbo ciakwa ciothe ndĩrona nĩ makĩria ma nyĩmbo ta magana maigana ũna no nyandĩke history ya ibuku. Wow. Nyĩmbo iria Ngai ahete no tũtanathiĩ he rwĩmbo rũrĩa hihi rwa gũtũmire ũtuĩke hitiri. Yes. Haha ũririkane rĩu no ũragĩkũra no ũratuĩka njamba na thĩinĩ wa youth conference ici no ũrona mabebe akũrinũ na bakoragwo mbeca wa Gathemba nĩ njĩrĩga kũmuona no mũĩ nĩ mũhikanirie Yo njĩra ya ndĩrathiĩ round ĩno niĩ nĩ nduĩte itua niĩ wakwa nĩ kwarahũra tũrĩa arahũraga tondũ wa no acoka kũrathimwo na mũciĩ nĩ ndathimĩtwo na mũciĩ na ndĩ mũthuri kinya thaa ici ndĩ mũthuri wa ciana 4 wow ndĩ mũthuri ũrathimĩtwo na ciana 4 na ciana icio nĩ njikaraga nacio cia tũhĩ na nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na mũtumia wakwa rĩ wa mbere nĩ twakĩrĩ nake no nĩ kwagire tũici ũguo arĩ mũkũrino na icio niĩ hakwa nĩ ndiendaga gũciaria ni o mũndũ nĩ wendaga o mũndũ nĩ arĩ rĩrĩ right yake mĩciĩ nĩ ndogo na njĩraga andũ watua kwaria maũndũ ũgakĩaria maũndũ we ũbacĩrĩire nĩ tondũ rũitararĩ rũthekaga rwĩriko rĩu niĩ njugaga nĩ ndarĩ na mũciĩ wa mbere na mũciĩ ũcio wa mbere nĩ hagĩrĩ na tũmaũndũ niĩ tũrĩa ndĩ ta mũndũrũme itangĩhota gũka mbere ya andũ nyambĩrĩrie kuga gwĩkirwo na anjĩkirio na twathire hana nĩekirio na niĩ hakwa ndihotaga no we hihi kũringana nake nĩ he kũndũ ndonire ũguo nĩ ahotire kwaria niĩ ngĩkiuga hakwa ndikwaria na no ciana ciake nĩ ngoragwo nacio icio 4 ciana ciake nĩ twagĩte 2 na ciana icio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte marĩa thaa ici itangĩenda kũmagweta ngĩcioya ndacioya ngĩciga gwakwa nyũmba na nĩ ndĩcithomithagia na Ngai nĩ andeithirie cikaraga kwao mũciĩ na thukuru ithomaga njega Ngai nĩ akũheire rĩu mũciĩ ũgĩaka mũciĩ Ngai akĩhe mũciĩ wakwa rĩu cikaraga mũciĩ wakwa na tũgĩtigana ũguo enda gũciona nĩ okaga gũciona nĩ kwarĩ tũmaũndũ tũu ũguo no niĩ ndiagiririe okĩone no nĩ tondũ we mwene nĩ tondũ wa ihoto ciake nĩ tondũ wake we mwene ndarĩ aiga nĩ arenda kuona ciana icio kana niĩ akahũrĩra thimũ akaiga nĩ ndĩrenda mwana
no nä kä igua akiuga na kuo uguo atä nä yagiragio ciana no niä hakwa nä ndarioka kanjä ra Martin kana akahå rä ra thimå kana akoya thimå akahå rä ra må tumia å rä a ndä nake thaa ici tondå nä makä oya-inä etagwo Biti wa Maitha ndarä oya time ya kå må hå rä ra thimå mwä re atä niä ndä renda ciana må thenya wa må thä ndinde nacio na ciana icio kuma thaa ici kuma ndacioya I think tå rorete mä aka 6 7 ndarä ona ciana mä aka 6 ritho kwa ritho ngwä ciria ona ndoä cigana atä a na rä u kä mwana kä rä a kä a mbere kä rä a ndoire rä u ndä reciria gwä kinya mä aka 3 ina nä gä kå gimara okay no wauga king'ang'a-inĩ atĩ we wĩ rĩndĩ hĩndĩ yothe angĩenda gũthiĩ gũcera na ciana icio muzima reke ngwĩrĩre haha na andũ maigue wa mbere thaa ici mwana waku ndarĩ hĩndĩ akaga gũtuĩka mwana waku nĩguo ĩyo nĩ thakame yake na thakame yaku na njarĩrĩrie nginya Biti wa Maitha haha ciana icio nĩ gũcirera aciraga no itirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka thakame yake ya ũguo ciana icio nĩ ciaũ nĩ cio no mũgwete rĩtwa ĩ wanyita niĩ hakwa ndikũmũgweta tondũ andũ arĩa makĩmũĩ nĩ wanyita nĩ ciake na ciĩ thakame yake rĩ na niĩ ndĩmũreragĩra ciana cingĩgakũra rĩ nĩ gũ choose nĩ gwa ithe kana nĩ kwa mamu na ndingĩgakorwo na thĩna angĩcagũra uge he ciana ici anokaga kwĩra he ciana ici ndĩcirere nĩ ũkandũmĩra ũteithio harĩ na that agreement we mwenewe agreement iyo ikĩrehe gathĩna tondũ ũngĩkiuga nĩ ũkũrera ciana ũgĩcoka wiki ng'ima ũgakĩigua mwana ararwara maita mana rĩ ũkaigua wahũrĩrwo thimũ ũkerwo atĩ nĩ mwana e thibitarĩ na watuire ũkaigua ndarĩ thibitarĩ rĩ ũgacoka ũgagĩtuĩria ũkaigua ningĩ ciana icio ciĩrĩga kũmwana ndukũ ta 3 rĩ challenge ta icio nĩkĩo ndaigani ndĩ ta mũndũrũme rĩ arũme aingĩ matihotaga gũka kwaria maũndũ marĩa mageragĩra no rĩu rĩ nani tondũ nani kũringana na ngoro nyũmbĩtwo ndingĩũka haha kwanĩka mũndũ atĩ nyambie kũmũhũra nyambie kuga Ngai nĩahingire kanua gakwa kiuga ndirĩ hĩndĩ mũthenya ona ũmwe ngarũgama njuge atĩ niĩ nĩanjĩkire ona twekire ona niĩ rĩrĩa twarĩ nake ekire ona ndeto icio arĩ-inĩ cia makathi cia maheni niĩ kĩrĩa njugaga tondũ ithuĩ twarĩ gĩtanda ithuĩ twarĩ ciana icio ithuĩ tũrĩ no ithuĩ tũĩ aya angĩ maingagĩrĩra rĩ koguo na social media bara icio acio maingagĩrĩra ti ũndũ moĩ nĩ kũigua na kwĩrwo na muzima thaa ici ũngĩambĩrĩria kwarĩa ndeto ciaku ũngĩona backup nene mũno ĩrĩa ĩtakũĩ nĩ ĩrĩa ĩtarĩ maũndũ marĩa ndaharia thaa ici ũguo njuge atĩrĩrĩ niĩ ũcio niĩ ndikoragwo na thĩna thaa ici akiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ciana nĩ ngũbataraga no nĩ harĩ na agreement ya gũikara na ciana no we mwene agĩkorwo nĩ amĩthũkia rĩ ngĩthi ngĩoya ciana icio na kuma hĩndĩ ĩyo ndoya ciana icio rĩ he hĩndĩ kũrarĩ na kaũndũ kathiĩte social media kwarĩ na mĩaka ta 5 kuma hĩndĩ ĩyo na tũgĩthiĩ ũguo tũgĩetha wakiri fulani onake arĩ ho na wakiri ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ anatiga ciana mĩaka 5 ategũciona ategũcigua atekũmenya cihana atĩa watho ugĩte atĩrĩrĩ tũgĩtharwo nĩ wakiri akiuga atĩrĩrĩ niĩ no ndĩmwĩtĩkĩrie o wiki agoka akoya mwana akamuoya thaa 4 akamũcokia thaa 9 wangeti ũrathiĩ akamuoya thaa 4 akamũcokia thaa 9 na akĩrwo tũgũkũheta mwaka ũyũ ũmwe wĩkaga ũguo o mweri rita rĩu rĩmwe nĩkĩ ciana ici iria itikũmenyerete tondũ mĩaka 5 nĩ mĩingĩ mũno ũgĩe na time ya kũhũnia mwana ũyũ we nĩwe no nĩ twakũheagwo kamwe Saturday thaa 4 kinya thaa cigana ũna niĩ ndimirie ahũrĩte thimũ akaiga ndĩrerirwo njoe ciana twarĩkanĩra oke ndokire nginya thaa ici twĩ hamwe ona thaa ici ndarĩoka aigenire ndĩrenda rĩu rĩ nĩho ndakwĩra atĩrĩrĩ na tondũ ndiũĩ itũmi icio nĩ gĩtũmi gĩa kwaga gũka gũcioya no nĩngĩigua na kũu andũ angĩ makiuga kana we mwene akaiga hihi nĩ ndaregire niĩ ndingĩrega na ciana nĩ wa make put clear koguo bara icio cia social media cihorohe nĩwona niĩ ciana niĩ ndingĩrega nacio na Biti wa Maitha akorwo na ciana ciake 2 na agacoka agakorwo na ingĩ ici ingĩ 2 ũguo gwake gũkorwo na ciana cigana na akorwo acituĩte ciana ici nĩ ũmwe gatagatĩ ka ciana nĩ ũmwe Ngai amũrathime no kũngĩkagĩa nĩ egũbatara mwana nĩguo choicaga anene hagimara nĩ mwana agimara reke ngwĩre muzima thaa ici we nĩ ũchuzaga kana nĩ ũgũthiĩ kwa mamu wanyu kama hwani nĩma we mwene
riu manene hari nio magachuzi uguo ri atomona atihiga igereirwo ri na ni ko athuri matarerete ciana ni adigagwo ni ndita mundu rumeri ngihuragirwo ki taru kono ndoigire ndigũcira na ndwaro nginya gwa bida na kiri ona ni ori bara fati ori gukorwo ndari na raiti na njuge ni woya na ndithite kenda gwitani na ciana icio keci kare na kuu cihane atia na raiti toro kuri arume mahanite uguo ona he arume ona itonga utabe uguo mena mbeca na ni matiganeirie ciana no ni kuoya ciana tu guciga nyumba gwatwikire thina ni ayuaga kae gutangigio mundu ugucokia ngatho tu aige hi kanona mundu ucio igete hi ni kuri mundu utoyaga ciana ciake ni kuri muthuri utoyaga ciana ciake ni kuri mundu utakiaga ciana ciake riu ni ndakire ni murigo ore ngugo munene na kumenwo na kwaririrwo uru na kuhurwo social media na mundu gwetha views to ni views ciethagwo na kwirwo ni ndatunyanire ciana kakirigwo ndiri na ni thakame yako aita na raiti yako era mwana ucio na ngoro yaku ni theru ati wenda guciona na kugia na wigiririku ri wigiririku na mwana uyu ri akoro sawa na mwana uyu ndarahinyiririka thi mwana uyu na mwana uyu ndarona thina mwana uyu tondu ciana ri itiri hindi na ndacokera ona gwigatuka miaka hana ati tigatuka cia wa maithe na ciake igiri na itiga icio nicio ciake na Martin Wanjane ici ingĩ nicio nocio na itigatha moku ndanyita wega riu Martin witu ndramenya thutha ucio ni ndakiigua horo wa family na ni maundu maingi hena bara nyingi cia social media ukoretwo Ngai agikuhotanira na ndiui uhotaga atia kwamba kuigino tondu ona ni ndanahurwo bara ici hihi ni undu wa utungu wa mwiri wakwa na maundu maingi koguo ni ndiramenya bara icio citikaragwo cihuthu no uhotaga gucihotana atia tondu ndaigua na thaici ona raigua he andu nginyagia marathie counseling nja ya bururi ni mundu tuaga kuruma just from nowhere na ni mundu ugaciara kana uciarite ciana ndaramenya nacio cikerekerwo thini wa karie hana atia uhotanaga atia gwiciria wa mbere ngwire gukwira maundu meri he kaundu ndamenyire gatagati ka kuria tuikaraga ni kuri andu makoo maturigiceirie na matikorwo matwendete angi mahuraga cioneki citu ni kuri mundu unyonaga ngina toro ni nyina Kameme TV na Njokeri Media Max Gab na munene wayo na ari othe anene ni kunjitikiria na kwe program ya Friday na Sunday uko riu ni kuri mundu tenda kunyona hau mundu uria ndathomire ngimenya atiriri ni kuri mundu ungithie okure guothe angithie kana athukirie Martin rietu oriothe nigetha angineka haria kina koneke mundu ndati na mundu akuheririe muno na mundu ucio no gwitanaga ngani ria ndanotirie uguo ngoro yakwa ni yeheririe maundu mau ngoro-ini ngiuga atiriri ndiri hindi ngatwira mundu ona atia wethi unyite andu gikundi kana uthio ndoreke pseudo account tondu ndacokia kumenya ni kuri kiri wetwo pseudo account mathondekaga muno tauni ria ndahuragwo tukirikireria ndahuragwo na kiri wetwo pseudo account ni ndiahuragwo ni raiya ni Wanjiku yanyendete muno no andu ame Facebook manyendete muno na nikio wona thaici ri twambiriria maingi na angi makamba gutiga maira magaika na angi marathikiriria thaici makiria mandu 2,000 plus no mahari ya Facebook na ngire ni mamilioni maratukiriria ni kunyenda ni ndi mwende ria ndahuragwo ndiahuragwo ni andu makiria ma andu atatu ndahuragwo ni ona maingihite muno ni andu atano tondu niguo kire kindu gitagwo pseudo account mundu gwitwo mzima ri wewe na right ya kuigua pseudo account 20 account imwe kana 10 kana uhigure account 5 tayetho ni cingehira ici riu ri ni andu atano makanyitana we makerana atiriri we ukuhigura page ciaku 10 witite Wanjiku Njuguna Kibe tute njambeno good na kiongi tajira andu 10 kana andu atano ri mena account 10 ri andu atano o mundu mwe na account 10 icio andu igana acio ni andu igana ucio ni mwene andu icio ni account cigana ithano ya account mundu na account 10 10 omwe ina andu atano acio icio ni 50 githio kiandike kaundu ugoro ndakuhura Martin Wanjane andu acio 50 ri ona maria ikari raia yambia kuona haha ikora hayo warumirwo ugacabirio akaniguo uguo na wandu aria mahiuha na ihenya gutua cira ri magoka magaga
mundu ni arumagwo muno akorwo we muru atia no ndonarumwo ni makiria ma andu 5 ni pseudo accounts no ni njiraga andu Ngai aromakania wikaga uguo tondu amwe na mako maragithikiriria na maneka uguo na mana comment na thati o mundu gwekaga ni njiraga mundu ni ndimarekeire no mandiko nimegaga Ngai ndakareka mundu ucio ndakareka oguo wacaithirie mundu uyu uguo wekire mundu uyu ukireka rumwo tuhu ukimwanekithia ugithio kiaria maundu ma maheni au ndionete mundu ungiathiite akarire tucianga muhunjie murata wakwa tuikarite nake miaka mingi muno hatari undu kuhunjia tu tonyo ka TV ni akahunjie mutumia tondu neka tukuhaniririe nake tonyo ka neka ni ani supportaga tonyo ka ni ari ha kameme muno tugathi gwake tondu atumia acio riria turathikwo ni kuriha marihaga station ni ndithia kameme gatwara kameme TV ati kwa mundu tuhu ino ni kambuni ina mawatho maigiririka ruto mutumia ni akariha mitambo agatugathi gwake ndoni homu mundu akamenya kiria nguthukia nigetha kinya thukie tabarire ino ya Martin wa Janet na nigetha thukie ritwa ria Martin wa Janet ni kuga ni mekaga undu na mutumia uyu ndonire ndeto icio nona no riri no andu tu magaikara thi makaiga tuguthukiria mundu uritwa atia na ndona humu ni kanitha uria na igiukaga ginya live mitambo-ini mona o makenda tu kuhura Bishop Jane King'ori makenda kumuhurira na Martin wa Janet no ni andu maikarite metagwo keyboard warriors undu ki wa mwisho girikia ni program ira ndekaga yetagwo githima kia muoyo yathukirio ni andu aratakwa amakenyitana magithondeka kindu gitagwo WhatsApp na yathukirio ni andu magithie makiuga Martin wa Janet bura hana mundu urio tungithondekera program bura etagwo bura na tugwika u program yateithagia andu program yarugamaga na ninjakiria andu acio ni andu akiunuhu nijikite maundu maingi no mundu ndanateithia ri mundu ndarugama nake ngamuonie microphone iri nyitagwo ri mundu anahe platform akahunjia eta muhunjia ri niwe wanyitire akiambiriria kuhura program ni ndikona thina no ni andu macokire makinjira makinya gwathondekirwo WhatsApp ukiambia kwarirwa hau ni andu America tondu ni eroragirwo muno ni andu America ni ndekagira YouTube ndeka 30 yakona andu 10,000 no ni wa moheire ni hodera kwa TV ndamahoire kana thai ngode moheire riu ri ni kuga atiri undu ndungithira mauru ni maingi ikireka no tuguka ringi tombe tuikirie nigetha turikiririe tutanathie mohoro-ini na ciugo cia muthia Chunga maisha you have a lot. Excuse me. Nyukuna tuwagisharia thukuru wa utereva. Thukuru to thukuru. Urabatara kwefundithiria thukuru ora take care of your safety. The response is very big. Ni Petans Driving School. Tucherere Nairobi Capital House. Gongu, Rogai, Kitengera, Mlolongo, Ruai, Engineer, Gilgil, Olkalao, Narok, Eldoret, Kitale na Kogekoigi. Thimone 0721 328383 kana 0705 050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke na Facebook ne Petans Driving School and Computer College Kenya. Hihi ni urenda kugura ngari njega itari na uhuthiri munene wa maguta? Media Max Network Limited nirakuhe mweki wa kugura ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kamemeke Kamugi. Pepeta na uhotane mamilioni mabesha hau weyandikithia no zake na vieta ni uraheo beti ithano cia tugu hari thikũ ithano kumenya makiria ikara mitambo ya Kamemeke Kamugi 2 minutes. Martin wa Janet we Thank you. wetagwo mathaa Ni ona andu mari ingi magitirora ginya kuria nenda-ini ri lovely ni andu ngiri nyingi ndona na twacokia ngatho andu 2.4 uguo magitwirorera ri yes ni ingi no tugire marathimwo in fact riu kungiuka ona kuria tugithikagiririo gutari na Facebook nenda-ini ni mamilioni ma andu na tugacokia ngatho muno 20014 Kameme FM official na andu othe aria maratuthikiriria yeah rucio
Rucio na igongona nene muno harĩa Rainbow Resort na nganyita arata akwa ageni moke meonere nyĩmbo ici ndĩralaunch nyĩmbo njerũ mũno, nyĩmbo itarĩ ciraiguĩkana nginya gwa Kameme, video ndĩronekana officially kindu thaa 5 cia ũtukũ nĩguo tũkalaunch. Ndĩna ndungata cia Ngai Dr. Bishop JJ Gitahi, Bishop Jane King'ori, Mwangi Sakayo, aini wenzangu meharĩrĩirie mũno ũkarogamana nginya Pastor Sir James Tacio, Ben Githae, Lois Kim, Ininta Karagwa Muraya, Ashege wa Wiri, magakorwo ku aingĩ mũno moke marugame na ni Jimisi Bisa na aingĩ mũno arĩa manyendete. Ũguo ngamunyita ũgeni nenyu macambĩki makwa moka harĩa Rainbow Resort nĩgetha mwĩonere nyĩmbo ici njerũ ici maguta ici mwathani ahete. Rwĩmbo rwa mbere rũretwo Nisi, rwa kerĩ rũretwo Wega wa Ngai. Na ndiũĩ kana mũndũ gwĩtwo Mzemo Mzima. Yes. No ndĩkĩmere atĩrĩrĩ mũndũ tarĩu rũciũ rĩ mũndũ no he andũ 5. Ndĩmere mũndũ ũngĩenda kũingĩra rwĩmbo ndĩhĩre andũ 5 tondũ karĩo mama 3 o kũingĩra. No rwĩmbo rũu agwĩkĩra skiza. Ekĩre skiza rwĩmbo rũu rwĩtwo Nisi. Agoka anyonie kĩ? Ũguo ingĩrĩhĩra andũ ta 20 kana 50 moke tu mũndũ oke anyitĩte skiza rwĩmbo rũrĩkũ Au nĩ hega. ĩtogwo. Thank you. No ahihinye ũrĩa angĩkĩra. Yes. No kuhihinye *811 *4 hash. Kahora. *811 *49 hash. *811 *49 hash. *811 *49 hash. Ekire oke na message yo rũciũ nĩngarĩhĩra mũndũ ũcio kũingĩra. Thank you. Yeah. Na nĩ Kameme FM, Kameme TV na Martin wa Janet tukwendere igongona rithaka Ngai akũrathime no tũgwetha ihinda nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩna history thaka mũno. Ona rũgano tũngĩaga ihinda biũ no oke gwakwa oke arĩkĩrĩrie gwakwa. Ndagĩka icio twĩna bonus thĩinĩ wa *466 hash. Yes, nĩ ũndũ wa wĩra gũcagũrĩra